gemi dohio na nyebosha gukugwera ni shirare tunoine twa do ari amarekenye tuhikine wa odoire wa governor wa Nyandarua Francis Kimemia tokete hano do wa igongo na ria bata muno thini wa odoire wa mugikuyu to igongo na rio muthe nirio ria tumaga muthuri kana mwanake atuike ni ahio mutumia ugemu wa mwanya norugari wa wedo urashe jariera itore niri ya Kamuru County ni ya Nyeri kuria Governor Francis Kimemia reyumiririe kinganga ini kutashu kikinya ria kuguraria kurigena na uduire wa Mugikuyu. Atumia matarenge iruo kiande matire biguiro no mothe niguo mekurengerwo kiande nigethe etu akaiga yo wagorire riu ndangicoka guthingeria gitiringi to ni arengerwo kiande na turia kuanikaga thini wa igongo na ria kuguraria buri irathinjwo kuringana na nduire wa Ugikuyu amu no nginya ingirarutirwo nyama mwanya mwanya iri iragereire ni kuhuthirwo niguo gukinyaniria nduire wa igongo na riri kata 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 kiande kata wira wa igo mutumia mudume wothe akiona hime ciciathiguo cithiguo yacirira tahutia higo cio ciaku tahutia higo wa utia higo mwezo chono wako kuhiria ugaida adhuri itura marata fana yego gona rere maratigiria dona medheko makiheana mataro moria Governor Francis Kimemia na mutumia wake mafati guthingata wendo kiikoini niguo gwikira kiiko hinya kuona mucie ndungirugama hatari wendo na kwenda nyo mwikaraga ta banwisi munyitanite okiruta na banu ngo nokuna aria marekinyire igongona-ini riri ni maragathiriirie Governor Francis Kimemia ni itua ria gwika uhiki wa unduire na ni gikeno muno umuthi ni kuona gavana witu agika uhiki uria tuvataire gwika tondu ithui tutiri athuku. Wanjiru Meta, Inoro TV.